Aini na Kikuyu celebrities matiganĩte nĩmarĩkĩtie gũcakaya na njĩra ya mwanya mũno arutwo arĩa 21 a Hillside Endarasha School arĩa marahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, na oho makĩũmĩrĩria aciari ao na ciugo cia hota a Kenya na njĩra nene mũno. Matongoretio nĩ Miriam wa Muthũngũ ũrĩa wakorwo atekũhota kwĩtha maithori make na agĩkiuga it is unbelievable that 21 futures have been buried today. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yake na tribute yake akiuga this is today's saddest photo. Gairĩngwo nĩ tha, burying all these futures is so sad, rest in peace Champs. Na thutha ũcio Damaris wa Damaspears nĩ akorwo akĩũmĩrĩria aciari na famĩlĩ cia ciana ici agĩkĩmahoera thayũ tondũ it is not easy, it is a tough and painful day for them. Iciarĩ ciugo cia Dama akiuga may God give peace to the parents, families and friends of these kids as they lay them to rest today. May their souls rest in peace. Na mũndũ ũngĩ wahota aingĩ nĩ Ann Lawrence ũrĩa wakorwo akiumbũra to her this has hit close to home. She is not just mourning as a Kenyan, she is mourning as a friend too who has been hurt and affected by this tragedy. Told one of her friends is among the parents who lost their kids. Na nĩarekereria ndũmĩrĩri nditũ mũno na ihoya rĩa hota aingĩ akiuga my friend is mourning her son. Hillside School fire tragedy has brought tears to our eyes. May God heal and comfort these families. I am praying for all of you. Speak a word of peace to these families. Ngai ndũkareke tũthike ciana citũ ma nĩtwagũthaitha. Na onake Mary Lincoln ahotekete mũno nĩakorwo akiuga oh God with a crying emoji na gĩcĩa mbica ĩno ĩrĩa ĩtigĩte bũrũri mũgima na kĩeha kĩnene mũno, the photo of all the 21 caskets. Na onake Chef Gathemba agĩkiuga ma ici nĩ ciana citũ, ici nĩ ciana ciorĩra o ũguo ma, na nĩamacakaya na ruo rũnene mũno akiuga 21 is not just a number, these are our kids, remember the parents in your prayers. Twana twitũ #sad. And lastly, Betty Bayo ũrĩa wakorwo agĩkiuga ma it is sad ta mũciari nĩaraigua ruo rũrũ na nĩarendithĩria twana tũtũ to the very young and innocent souls kĩhurũko kĩega. Akiuga very sad 21 kids in Endarasha Hillside Academy lost their lives in a fire tragedy are set to be buried today. May the young innocent souls rest in eternal peace.